Mwathani arogocwo ndamugeithia ringi thiini wa ritwa ria Mwathani na ndamunyita ugeni githomo-ini giki gitu kia miago. Karibuni sana ni tondu tukirehetwo haha ni Mwathani tumukumie na tumwambararie ona tumugoce na tumwire mabataro mothe maitu tondu atwirite tukamurihagira mabataro mothe maitu na ni thengiu ni tondu wa guka. Paulo hindi yaragiria andu a Filipo ameraga ati ni Mwathani ruta wira thiini witu agatwendithia kumwenda ona gwika uria twathite. Mwathani arogocwo na Mwathani ndamucokerie ngatho ni tondu ni akuhotithitie gwika uria we endete. Mahinda maya reke turugame na iguru na tuhocokie ngatho ni tondu wa Ngai guturehe. Ni andu aingi muno mangĩendia gukorwo macemanitie tiguo tucemanitie, no kuria maikaraga kwina ngui na kwina mbara. Ungithikĩrĩria andu tara twathie tukireherwo andu metagwo kuria gwitagwo Gaza, andu ukona mundu ni akuĩrĩirwo na ndarĩ na nginya mundu yuka kumarire nake kana kumunyita guoko kana kumuhoreria. No ithuĩ twĩ gũkũ twaikara ũguo tũtekũmaka na tutarĩ na ruo, ona angĩ matirĩ na ngatho. Nĩkĩ tucokie ngatho? Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ tuigĩrĩire tha tugakorwo Mwathani twĩ ho mahinda maya, ugatũria na maitho maku marĩ tha. We mũrĩithi mwega nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatumenyerera. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenyerera andũ ayaku makiumagara ona magĩcoka, magĩka maũndũ marĩa mothe mekaga Mwathani ũkoretwo ũrĩ hamwe nao. Ona kĩrĩa marĩaga Mwathani gĩtimathũkagia, ona kĩrĩa manyuaga gĩtimathũkagia, tondũ twanaigua andũ marĩaga indo kana makahuhio na rĩera rĩkamathũkia. No Mwathani nĩ ũtũmenyereire na ũgathiĩ na mbere na gũtũhonia nĩ tondũ wĩtagwo Jehova Rafa, ũrĩa ũtũhonagia mũthenya. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku Ngai mwene hinya wothe. Tukahoya mahinda maya Ngai mwega ũthiĩ na mbere na gũtũthĩna thakame ya Jesu. Ona tukĩrũgama mbere yaku Ngai, reke magongona maitũ mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, marĩa tũgũkũrutĩra mahinda maya mothe twĩ haha nyũmba ĩno Ngai. Mahoya tũngĩhoya, kĩgoco tũngĩkũrehera Mwathani, gũthathaiya tũngĩgũthathaiya, reke gũtuĩke gwa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Aba mũthingu tũrĩ na maitho maku marĩ tha, tũhe ũtugi waku Ngai, ona maũndũ marĩa mothe tũngĩhoya reke magĩkorwo magĩrĩire. Arĩa matangĩhota gũkorwo mathiĩte gĩikaro ta gĩkĩ Ngai kana mokĩte handũ ta haha, ũromaririkana o harĩa marĩ. Arĩa akuĩre ona arĩa arwaru Mwathani ũromaririkana o harĩa mũndũ arĩ Mwathani. Aya nĩ andũ aku Ngai ũromaririkana. Tũkĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya ona tũcokie ngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga 251 ngũka ndige nduma na kĩeha. Nĩ rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũthũngũ ũmwe kana mũtumia warĩ mũthũngũ rugaga out of bondage. Ũrĩa wĩngĩenda wĩna ibuku rĩrĩ nĩ 251 na twarĩkia 251 nĩ tũkũina 239. 251 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Nĩngũmũnenga ibuku rĩrĩ ona he mangĩ haha ũguo, na tuinaga tũrũngie. No ũngĩkorwo ndũngĩhota kũrũgama ndũkae kũigua wĩna thĩna, nĩ tondũ he andũ makoragwo mangĩremwo nĩ kũrũgama nĩ tondũ wa maũndũ matigaine. Ngũka ndige nduma na kĩeha, ngũka ũrĩ gwaku Jesũ, ũnjohore nyume ũkombo-inĩ. Ngũka gwaku Jesũ ndĩ mũrwaru, ngũka ũhonie, ũkĩninĩre ũkĩa wakwa. Ndigemeria njũke harĩ we, ngũka gwaku Jesũ. Ũremi wakwa na ũitangi nĩ ngũitiga njũke gwaku, ndongoragio nĩ mũtharaba. Ngũka gwaku Jesũ, ũtiga wĩhia ũhe thayũ, ũhurũkie ndige gwĩtanga. Ninĩra ruo ngũinagĩre, ngũka gwaku Jesũ, ngũtiga ngũrũ na mwĩtĩka.
gitio gukaore waku Jesu ujathage na ugitire guka gwaku Jesu ndige kwĩigania ngwĩhoke ndige kĩeha ndĩkenagĩre nyũmbũkage ngorĩra thĩna guka gwaku Jesu. Mwathani arogocwo ngathiĩ kwĩ Jesu na twakinya namba 4 ngũtiga guoya na ihoru ngũka ũrĩ gwaku Jesu ũnjarĩre na ũtheri waku ngũka gwaku Jesu ndige kwĩona ngĩkaga ndĩthĩ ndonye thayũ-inĩ kiugo gĩaku ndĩroragĩre riri waku guka gwaku Jesu. Mwathani rogocwo nĩ rwĩmbo rwega twaririkane tũthiĩ kwĩ Jesu. Wenda woherwo mehia maku rĩu kwĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Reke tuine rwĩmbo rwaku nĩ 239 ati we will be free from the burden of sin. Wenda woherwo mehia maku rĩu kwĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai. Wenda ũhotage wĩhia wothe kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu witũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Wenda ũhotage thũtĩ ciaku ena hinya wa Ngai, hinya wa Ngai. Ũka ũgĩtherio nĩ Jesu rĩu kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu witũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Wenda gũthera gũkĩra ita ena hinya wa Ngai, hinya wa Ngai. Mehia matheragia nĩ thakame ĩyo, kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu witũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Wenda ũtungatagĩra Jesu ena hinya wa Ngai, hinya wa Ngai. Wenda gũtũũra ũmũgocaga kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu witũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Thank you. Gĩtikare thĩ kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Thakame ĩyo nĩyo yatũtheririe. Bwana asifiwe. Na tũgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, ti tondũ wa ciĩko citũ, no nĩ tondũ wa thakame ya Jesu nĩyo yatũmire tũ qualify kana twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai.
ona hindi ria andu a maithe maitu aria maturaga guku thi mangiathire magie na thahu magongona marutagwo ngoima ciarutagwo nigetha andu meke atia meherio thahu no mwathani agitwira atiri thakame yo yake ikirite magongona macio mangi mothe ni tondu ni tumaga twitikirike maitho-ini make mwathani rogocwo nyina wagatia utunyite ugeni karibu sana mwathani kumie mwathani rogocwo nikamugeithia muno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai tondũ nĩ mwega kwĩrwo ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka na ũrĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ athiaga na igongona nĩgetha etĩkĩrĩke na Ngai nĩ arutaga andũ arĩa maikaraga hekarũ-inĩ ta ũrĩa etĩkĩrĩte atungatĩri moke na mbuku ĩno na nĩ yoyagwo nĩ mũthamaki ũguo na rĩrĩa andũ mangĩtikarĩtie mũthamaki makararagia Ngai ũrĩa wandĩkire rĩrĩ na nĩ ũyũ ũguo erwo arũgamĩrĩre ũcio nĩgetha nake ahote kũrũgamĩrĩra bũrũri na bũrũri-rĩ ti nyaki atĩ ng'ombe nĩ mũndũ ũrĩa wombirwo hana Ngai na agĩtwĩra twĩkage ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka na tũkĩrwo atĩ ũrĩa Jesũ atwendete nĩguo mendanĩte nawe megwĩtwendana na ndĩna Jesũ na nyendete nginya rĩrĩa tũtiganire kiumia gĩtarĩ na ithuĩ nĩ twathire ritaya ya mũtungatĩri ũrĩa wĩtagwo Ithe wa Mahĩa tondũ akĩrĩ mũciĩ agĩcokire akĩambĩrĩria gũtungata kanitha ũcio na nĩ akĩheo ritaya na mũtumia wake nĩ tũkĩoyaine mũno twanoka nake gũkũ nĩ wa ngurubu ya atumia tũgĩthiĩ arĩa tuonekire nĩkĩo mwangagire nĩ ndatigĩte thĩnjo nganengera andũ akwa na ngona o matiahotire gũka ũmwe nĩ mũcũngi akomire gĩtĩ-inĩ akĩriganĩrwo nĩ ũrĩa rĩu mũgĩtwara na njĩra ĩyo na mwathani akĩrĩ hamwe na ithuĩ njuge wega wa Ngai reke tũigane arĩa ithe witũ nĩ tondũ atwĩrĩte tũmaragĩrie kaingĩ ma na mwathi wa rũmbo akiuga rĩu mũtĩraga nĩkĩ kũnjarĩria kaingĩ ma tondũ rĩrĩ nĩendaga tũrĩkanĩre nake na nĩkĩo tũkagĩra rũciinĩ tene ngurubu imwe cia atumia na athuri nĩmwe nĩmarokĩra tene kũhoera bũrũri witũ kũhoera bũrũri ũyũ kũhoera ciana citũ mũtũmwo ainagũkire na nĩ akoragwo arĩtiarĩ gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio na ngenagia nĩ mũtumia nĩ atwaranaga na Ngai atwarĩte na Jesũ no mũtumia nĩ ehithie kĩambĩrĩria nĩ watũmaga tũkue mũtumia nĩ watũmire ona maguo maitũ maingĩhe no mũtumia nĩ acokire kwĩrĩra mũtumia nĩwe ũkoragwo akĩmenya ciana iria irĩ ake na rĩmwe agĩkĩrĩra mwana wake tũirio twarĩ mĩgate ĩtano na arutwo arĩa marĩithagia andũ acio othe mokaga gweterera kĩũngano kĩa Ngai na nĩ mahonagio arĩa angĩ nĩ matumagwo maitho arĩa angĩ nĩ mokaga kuona mũthamaki arĩa angĩ matiarĩ handũ no nĩ makoragwo na mũtwe mũnene mũno so gũtuĩka irio icio Ngai ndacihũthĩrire oro ũguo acihũthĩrire na arutwo ũguo kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo no kĩmenywo nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũkũrĩithagia ihenya mũno akĩmenya niĩ ndũragia menyire nakĩ tũmĩkĩ na arutwo nĩ mamenyire kahĩĩ kena mĩgate ĩtano na makĩmenya atĩ nĩ karĩ na tũthamaki tũgĩrĩ thikũ icio ithatũ andũ megũka makarokera magathiĩ itũra rĩu rĩngĩ kĩmũrutwo kĩu kĩarĩ kĩnene mũno na akĩũria arutwo rĩu tũkũnina thikũ ithatũ na andũ nĩ ahũtu mere magũrĩre irio maikare marĩa
Hey, arutwo makĩmũria mũrutani, andũ ta yothe rĩ, nĩ ũtũũro-inĩ rĩ, nĩ gũkũngĩoneka nduka kũgũra indo ĩto marĩ na mbeca ici muonaga tũkĩruta wĩra na andũ aingĩ nĩ mendaga kũmenya kũrĩa irathiĩ, no ũcio ti wĩra waku, nĩ wĩra waku wa kũruta na rĩrĩ makĩũrio mwĩna kĩ, ĩkorwo matiũĩ kahĩĩ kena tũmĩgate, mangĩonirie mwathani kĩ, ĩkorwo matiũĩ, ĩkorwo mũtumia ndahete mwana ũcio karĩu, tũheage ciana citũ rĩu, naguo rĩu rĩ, nĩ rĩrĩa arakua ũmuonie wega wa Ngai, nĩ rĩrĩa agimarĩte mũtonyererie kũu, nĩ rĩrĩa arĩ na mũtumia muonie ndũkanũgĩtie kũnoga, tondũ wanoga nĩ ũgũthũkia handũ, nĩ mũĩ gũcinwo na tarĩ mũĩ gũcinwo na mũndũ, tũkathikĩrĩria no kamenya hau gatikwĩra ĩbatiĩ njĩrwo ũguo, no nĩ kũmuonia nĩ kũndũ, no ũkamũgeithagia, nĩ mũkĩraithio wega, akariganĩrwo nake nĩ arakwĩrĩte, mwatuma ndũgũ ũkamba kũmwĩra hau hangĩ hatigaire, na ihinda rĩrĩ nĩ atumia gwĩkĩrĩra ciana mĩgate mĩhuko, na nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrĩra ciana gathamaki, nĩ mũkuona mũtigĩirwo twana hau, atĩ mũthomithie, na rĩrĩa mũrarugũra moko, haya, na nĩ megũthiĩ matirĩ itherũ, na mwana ũcio akĩra hau ndagũcoka gũthoma, mũndũ mũnene acoke harĩa wanu atĩ akeragwo auge ĩmwe na tikĩrĩ ndangĩgĩthoma, na nĩ gũthomithio nĩ ũcio ũngĩ mũrata wake na mũrutani, tũthomithie ciana ũhoro wa Ngai, mĩgate na tũthamaki tũharĩirwo nĩ arũme 5,000, no atumia na ciana matiatarĩirwo tondũ matingĩatarĩkire, mũtumia akĩona ciana 5 rĩ, ũmwe nĩ akuĩte rĩ, ũrĩa ũngĩ ningĩ nĩ arongithia rĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ anyitĩte guoko rĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ aronyita ũcio ũngĩ rĩ, ithuĩ tũtikĩrĩ aingĩ, na magĩikara thĩ makĩrĩa, na igĩtigara ngabũ 12, ona nĩ gũtigarĩte ngabũ 12 arĩa ithe witũ, othe matigũthũka, ona othe matigũthiĩ mũrũrũngano, nĩ ũndũ wa maruma kũhoya, tũkũmuona tũhoete, na tũkũhoya tũthiĩ na mbere kũhoya. Mwathani ũcio. Amen. Tulisikie na tena na tena. Amen. Tukufu, haleluya, haleluya, sasa mwana kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu, ameninunua, sifa za wokovu, sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu mtukufu, haleluya, sifa kwa Bwana Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Thengiũ mũno mbia kũrathime nĩ gũtũririkania gũtuma ciana citũ rĩu. Bwana asifiwe. Tondũ me werũ-inĩ na andũ agima matiamenyaga atĩ mũndũ nĩ akuaga tũirio, ona tondũ hĩndĩ ĩyo andũ makuaga, andũ mathiaga na bamĩrĩ, rĩu koguo andũ magĩtwo nĩ Jesũ, mũndũ eragwo mũnene wa bamĩrĩ oke, gũkĩrĩ bamĩrĩ 5,000 na makĩana makĩũra, na gũtirĩ, na andũ acio othe marĩ na ciana, gũtirĩ mũndũ eciragia atĩ ciana icio no ciĩke atĩa, no kahĩĩ kena tũirio haha mondo-inĩ, na arutwo ake nĩ maiguaga tũmĩgate tũkĩnunga, nĩkĩ kĩmũkumĩte, he ũndũ makĩmenyire, makiuga nĩ mĩgate ngũrugĩirwo nĩ mami akĩnjĩra ndĩciakinya thaa cia gũkĩrĩo, rĩu na hihi nĩgetigagĩra kũrĩa tondũ gakĩhota kũhoyo kana igagĩetagĩrĩra andũ gũkĩgĩa na mahinda ma gwĩka atĩa ma kũrĩa, no gatiarĩire nginya hĩndĩ ĩrĩa gakinyire arutwo acio makĩmenya kenayo, na nginya gĩkĩhũthwo nĩ Mwathani na gĩgĩtuĩka ya kũgayanio
nigetha andu othe mari niki wina kio kingigairwo andu mwathani rogoco niki wina kio kingigairwo ki andu aria angi mari na mahure na manyotoke na magie na muoyo mweru mwathani rogoco nika tuyo kio kagireke tuine rwimbo tu that one nyimbo cia kuinira Ngai kithero twi murato tahana aria angi na karibuni sana once again kithero twi murata utahana aria angi reke turugamira mundu ukota kurugama na ni jugi ni guturathima tithero twi murata utahana aria angi Yesu nirio ritwa riake nowe muturori kayoro ucio naguo niguo wa magegania ati tungihoya Ngai ndangirega kuigua riu tutiraga niki kumwari kaingi niturikanire nake tondu niguo endaga ona tunginaguothe tuona ungi ta uyu aca tutikona ungi tuigua ta Jesu o muthenya tuona ndeto cia mutino kana ki tugimakio ni uriru ithe to tumwire we arata itu aria angi rimwe matumenaga no Jesu ndagetikira tuteginya tene. Mwathani agocwo ni wega ni kumuona inyuothe Ngai amurathime na mwike wega ni guka ihinda riri Ngai atuhe muthenya ungi nigetha tukorwo twi mbere yake na tuigue kiugo kia Ngai na ni kumwihoya o mundu wothe wainuka ndagika iria ukorwo wina cio uhingurire githomo gia Gikuyu gia Githungu na kondu kuigua ku kungi uthie mbere nginya hari githomo gigiuka guthira ni undu kwina maundu Ngai aririe noiga o mundu wothe wa Ebeneza ero na riu koguo mundu wothe athie athikiririe nigetha wiguire uria Ngai augire na nigetha tondu tutikae kuninwo ni kwaga umenyo. Amen. Ni kuina rwimbo 275 cia kiroho. Tegai matwa athuri na atumia othe na anake na airitu ona na tuiretu kirai toro na inyue mwerireirie njira ya muoyo na mukerireria uhoro uria wa motari wa maeni iguai gitina kia nyumba iria ya uhonokio Jesu akiire andu othe Jesu aima weru-ini magerio-ini make etire Peturu na Johana na Jakubu akimarathima akiana maithori akimatua nyumba ya uhonokio ya kuhonokia mioyo yume gwa Saitani igua igitina kia nyumba iria ya uhonokio Jesu akiire andu othe Mwathani witu athurire Peturu na Jakubu na Johana tatu kimabatia kirima githeru akimahoera mendane muno matu-ini gukiuma Musa na Elija moke matwire
kia ira igua igetina kia nyoberea yao hano kio Jesu akire andu othe gakenge kaja iro Jesu agikahonia ndetekerire akorwo andu aingi tiga Petero na Jakubu na Johana iki Jesu amathurire matuike irama na ithe wa kana na nyina makorirwo me hamwe na iracio igua igitina kia nyumberea ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe mũthenya wa Jesu wakinya wa gũkua atwarire Petero ndundu na Jakubu na Johana akĩmegaĩra akĩmera hĩndĩ ya kwambwo nĩ nginyu rĩu ikaragai mwĩiguĩte na mũtikanacũnge igua igĩtina kĩa nyũmberea ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe Paũlũ mainũka mena Baranaba magĩkinya kũrĩa atũmwo othe Jakubu mũira wa magongona akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citungatĩrei igua igĩtina kĩa nyũmberea ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe nĩngũmũthaitha inyuothe na ndĩmwĩre nama ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru tigai gũcũnga mũigue inyuothe nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake no atangĩaciarirwo igua igĩtina kĩa nyũmberea ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Amen. Mwathani aheo goci. Ũmũthĩ nĩtũgũthomaga kana nĩtũkwaragia ũhoro wa kũhurutĩra wendo wa Jesu thĩinĩ witũ. Kũhurutĩra kana gwĩcia kiugo kĩu nĩkĩo I think so gĩkindo gwĩta kũhurutĩra kana nĩguo pastor nĩta kũhurutĩra wendo na nĩtũgũthoma kiugo kĩa Ngai na nginya harĩa tũkũhota gũkinyia ndeto icio nĩngarĩkia hĩndĩ ĩngĩ tondũ na thĩinĩ wa gĩthũngũ ndinarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 Jeremia 2 Jeremia 2 nĩrire mũno Jeremia 2 na tũkwambĩrĩria o hau kamũhari kemwe nĩngũthoma tũmĩhari tũigana ũna na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũrĩa ũkũhota kũrũgama no arũgame no ũngĩkorwo ndũkũhota nĩ sawa. Atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa maririo nĩ Jeremia mũrũ wa Hilikia mũndũ ũmwe Jeremia 2 kamũhari kemwe sorry ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ĩngĩrwo atĩrĩ thiĩ ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene ũkĩiguagwo nĩ andũ a Jerusalemu uge atĩrĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ ha ũhoro waku nĩndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi ona tũkoimanĩria ngoro nawe hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie na ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ o kũu bũrũri ũrĩa ũtahandagwo irio matukũ macio-rĩ Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Jehova ta arĩ we maciaro ma mbere ma indo iria agethire mũndũ
o wothe uria wakumirira ri ni atuirirwo kuherithio oro oru ugikimukora niguo uguo niguo Jehova ekuga riu tagithikiririe ndumiriri ya Jehova inyue andu a nyumba ya Jakubu ona inyue mihiriga yothe ya nyumba ya Israeli. Jehova ekumuria ni maundu mariku ma ucuke ndonirwo namo ni maithe manyu ati nikio mandirikire makindaihiriria na makirumirira maundu ma tuhu magigituika andu matari kiene matioragia kai Jehova uria wagiturutire bururi wa Misiri akiriha owe uria watutongoririe werũ-ini ona agitugeria rũngũrũ-ini kundu kwiharuruka o bururi utagiaga mbura ona wi nduma ya gikuo o bururi uria utari mundu utuikanagia kana ugaturwo ni andu ni ndamurehire bururi uyu wi buthi niguo muriage maciaro maguo ona mwiguanage na indo iria njega mwigunage na indo iria njega ciaguo no inyue hindi iria mwatonyire ri niguthukia mwathukirie bururi uyu wakwa nakuo guku ugai-ini wakwa riu ri mugituma kuiyurwo ni thahu. Athinjiri Ngai matigana kuria Jehova ariha ona kana andu aria marumagia watho makimenye onao arithi a andu akwa makiagaraga watho wakwa nao anabii makiratha mohoro makigwetaga Baali na makirumirira maundu maria matari kiguni. Tondu ucio Jehova ekuga atiri ngutura ndimuruithagia ona ngaruithagia ciana iria cia ciana cianyu. Atiriri ta thie bururi wa Kitimu mwirorere uhoro waguo na mucoke mutume muone bururi mutumane bururi wa Kederi muhunge ndeto muorore kana kuri kuoneka undu ta ucio hena ruri rwatirika ngai ciaruo ona kana rukagarũrũkagira ngai ingi ona haria ngai icio ciaruo itari kiene. No riri andu akwa ni matirikite matirikite riri wao makarumirira maundu matuhu matari kiguni. Atiriri kou matu-ini ri iguru kuromakwo ni undu wa uhoro ucio kuguoyohwo ni iguoyoha inene na gukire ihoru ni undu wa uguo onaguo Jehova uguo niguo Jehova ekuga. Baba ni twagucokeria ngatho na twakurathima ni kiugo giaku kiria kiigana tawe we nduhana mundu mwathani ndakuhoya twaririe oya meciria makwa Ngai oya ciugo cia kanua gakwa mwathani ni undu utari ho nie ndituhu no woka waria Ngai ugereire hari nie ni tugukuigwa mwathani na ndaguthaitha Ngai wakwa ndukae gutukuma tume hariwe Ngai witu watukuma ri tuteithie gugucuthiriria ona gugweterera. Ni thengio Ngai ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahona twacokia ngatho na tutanaikara thi o uguo murugamite reke ithome kiugo kingi kimwe nigetha ndimwitikirie muikare thi tondu na no ngurugama hai ihinda inene muikarite thi githi tiguo kuguikara itothe tuthome tuguthoma ibuku ria kuguririo 2 na nguthoma kamuhari 4 undu ngugucukira no riri
Tareke itwambiririe tuthome ungithoma tumihari tu ke twambe tuthome undu ngugucukira ni atiriri ati ni watigire guikara na wendani uria wari naguo mbere no kiririkane kou umite ukagwa wirire ucoke gwikaga maundu macio ma mbere na mwaga uguo ni nguka kuri we thengie muti waku wa tawa handu haguo wakiaga kwirira no wi nondu uyu mwega ati ni uthuire ciiko cia andu aria metagwo Anikolai iria thuire onanie uria wi gutu ni akeigue uria roho arera makanitha uria wagutoria ri we ningamwitikiria ariage maciaro ma muti wa muoyo uria wi mugunda wa kwa Ngai kuria maroho ma aria metikitie mathiaga no muikareni. Amen. Mahinda maria turi kana mahinda maria mwathani arenda kwaria aroiga mwathani arenda kwaria akoiga atiriri mundu uria kanitha kiambiriria kiaguo ni wetigirite Ngai ona toguo no ona ingeithu ni tuyu uguo ati ndeto cia Ngai tiathakagwo nacio no mwathani araria akoiga ati andu ni kura morite toigwe thiini wa ibuku ria Jeremia na Ngai murakaru muno agathi na mbere akoria atiriri muri mwaigua ruriri ruriku ruri rwatiga Ngai ciao rugarurukire Ngai ingi na ni mongiciria horo wa ndurire iria tukoragwo nacio ri tarora na mohindi o kuria ngithie athiaga agacaria gwaka muthigiti agathi akarumirira Ngai yao na ndangirumirira Ngai ingi cotheriria wone muithiramu o kuria athie ni muri mwamenya muithiramu na thaa ciake cia gukinya ikihoya igikinya bara iria aturagia maruo hau mukira-ini wa bara akarugamia ngari tondu uguo niguo oi nayo niyo Ngai yake iria athiaga akihoyaga no ithuĩ ri andu a Ngai ri aria tuĩ Ngai uria wa mari aroiga ni gutigana tutiganite na Ngai uria wa ma tukarumirira Ngai ingi oiga nginya anabii mathia marathaga makigwetaga Ngai cia mbari ona atongoria bururi gutire moragia Ngai eku na ri mwathani ni kurakara arakarite agakiuga hindi iria andu ake mari wero-ini Israeli ri kuu kwari rung'uri ri kuu gutari kindu ri kuu gutangiakurire kindu ri andu acio hindi yo ni mendaga mwathani na andu acio ni mamurumagirira no riria matwarire bururi wina buthi makiriganirwo ni maundu macio mothe na makiambiriria kuhoya Ngai ingi na mwathani uguo niguo araria na rucini ruo muthenya ni ngwiciragia uhoro wa ithuĩ twĩ Amerika riria twari Kenya ri gutiri undu ungiaigananirie na ngwataniro gutiri undu ungiatumire we wike undu uramenya ni ukurakaria Ngai ona kanitha-ini mundu angiekire uru ona gweta ni kanitha itiga kanitha wa Gathoreki kanitha iria ingi ciothe njui ungiekire undu ni ukurugamio kanitha ona ni ukwirwo ndunginyitanira na andu ri hindi ingi tondu andu ni mari na gwitigira Ngai andu ni mathiaga nyumba ya Ngai magicemaga magitigagira no ni gwakinyire ihinda andu makiaga gwitigira Ngai ona makiaga guoya wa Ngai kiria riu gikoretwo makanitha-ini ni guthie gwika maundu maria mekagwo ni andu mawira maingi ukaigua ni kugeire na kanitha ona no kuhiuha tondu ni kuma na maundu mekwanagirirwo ona no kuhiuha kanitha tondu ni mekundu meguthia ngwataniro kana guthie kurutanira kana guthie gwika harambe cia gwaka manyumba cia gwika atia gukaga ati mawira macio ni mo riu twekiriire gukira Ngai na maundu macio magika matiikagwo ni tondu ni matindikitwo ni wendo wa Jesu mekagwo tondu andu ni marenda kwionania andu ni marenda kuonwo onia ona nikio wonaga thiko icio na mbeca ungiruta handu no nginya kwiro waruta cigana nigetha andu mone mbeca iria waruta
na gwakĩonekana wakĩhota kuona ona nginya ũkona nĩ gwakinyire handũ ona we ũtoima na mbeca nyingĩ ũkaigua nginya guoya wa kũruta tondũ ũrĩa ikĩonanirio ũkona maũndũ ma ũndũire marĩa macokirio nĩ marĩa matangĩkenia Ngai, naguo wendo wa andũ aingĩ thĩinĩ wa nĩ ũndũ wa Mwathani ũkĩheha. Wendo wa Ngai waheha rĩ, andũ makĩaga wendo ũcio wa Ngai rĩ, ũgĩtuĩka rĩu andũ aingĩ hana tũtũraga freezer no freezer ona ũngĩruta kĩndũ ndũngĩhota gũkĩrĩa nĩ ũrĩa gĩkĩũmũ. Koguo andũ makoragwo ũguo nĩguo momagarire, nĩ kũheha biũ gũtirĩ kĩndũ. Na rĩu nĩ kuona atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arerwo athiĩ akere andũ acio. Jeremia rĩrĩa etirwo nĩ Mwathani ũngĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 1:5, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rĩ arĩ mwanake mũnyinyi, na nginya rĩrĩa erirwo athiĩ rĩ nĩ nguona Jeremia agĩcũthĩrĩria andũ arĩa aratũmwo kũrĩ o. Nĩ andũ mataiguaga, nĩ andũ mena ciongo nyũmũ, nĩ andũ moĩ mũno, nĩ andũ mareyona nĩ akũrũ na matingĩrwo. Koguo Jeremia nĩ amenyaga nĩ aratũmwo kũrĩ agĩkiuga Mwathani niĩ ndĩoka mwana rĩu andũ aya ndũngĩndũma kũrĩ o. No nake Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndagũthurire ũtanatuĩka itumbĩ nda ya nyũkwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ndagũthurĩte ona ũtanatuĩka itumbĩ rĩ niĩ ngĩgũthura. Na koguo rĩ maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rĩ maũndũ macio arerwo nĩ Ngai nĩ arerwo nĩkĩ? Arerwo tondũ nake Ngai nĩ amenyaga mwana ũyũ eta nĩ mwana mũnyinyi, no naguo ndeto iria amũbangĩire gũthiĩ gwĩka nĩ ndeto aramũtũma kũrĩ andũ acio ona akĩmenyaga ũrĩa mahana. Koguo akĩmwarĩria akĩmwĩra Jeremia niĩ ndakũĩ ũtanombwo nda ya maitũguo na ũtanaciarwo rĩ ngĩkwamũra. Mwathani arogocwo. Ngĩcoka ngĩgũtua wa kũndungataga na ngĩgũtua mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Koguo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rĩ ona rĩrĩa aragia rĩ aragia tondũ nĩ amenyaga atĩ Jeremia maũndũ marĩa araria tiwe weheire na tiwe wetuire mũnabii. Na Jeremia ona nĩ akaigua guoya, na ti Jeremia wiki, andũ arĩa othe manakorwo makĩhũthĩrwo nĩ Ngai makĩambĩrĩria nĩ makoragwo na maũndũ ma gwĩtigĩra, na maũndũ marĩa menamo makoragwo mahanaine rĩ nĩ kĩoneki makoragwo monetio nĩ Ngai kana makaheo ndũmĩrĩri nĩ Ngai makĩiguaga na matũ. Na nĩkĩo magĩthiĩ kwaria tondũ nĩ mamenyaga ndeto icio nĩ Ngai waria matingĩtigĩrire. Andũ aya macokaga magatũmwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ kuga ũrĩa Jehova amerite kana itũra rĩna kana gũkananio ũndũ mũna kana kuga thĩna mũna nĩ ũroka magatũmwo. Andũ aya rĩ othe ũngĩmathoma thĩinĩ wa Biblia nĩ maiguaga matiagĩrĩire, makaigua matiagĩrĩirwo na gũkorwo makĩrũgama mbere ya Ngai. Na nĩkĩo andũ aya tondũ ũngĩkorwo nĩ Ngai ũyũ mũnene rĩ arĩ ithe witũ, Ngai ũyũ mũnene mwene thĩ yothe rĩ, Ngai ũyũ ũmbaga na akombũra rĩ, Ngai ũyũ ugaga gũtigũtũrwo na gũgakuo rĩ, Ngai ũyũ ugaga nĩ gũgũtũrwo na gũkaga gũkuo rĩ, Ngai ũyũ ũhonanagia rĩ, ũngĩciria atĩ nĩwe Ngai ũrĩa wa gũtũma rĩ onawe no wĩtigĩre. Ngai ũyũ ũndũ ũngĩacokaga ageka andũ acio ake nĩ amaheaga ũhoro wa kũmarangĩra na kana kũmagitĩra na akamahe mabataro mao na akamahotithia maũndũ macio mera mageke. Reke ndĩmwĩre na ndeto icio tondũ ici nĩ ndeto ndingĩrĩkia, ta mwĩciriei ũhoro wa kwĩrwo nĩ Jehova atĩrĩrĩ ũkĩre ũthiĩ ũkome na mwena ũmwe mwaka mũgima, wĩrwo ũkome na mwena ũmwe mwaka mũgima. Ta mũndũ na ndũngĩhota gwĩciria ndeto ta icio. Koguo rĩ Ngai ũyũ nĩ ahotithagia anabii aya maũndũ marĩa mera mageke. Na ũhoro wa kũigua Ngai wa kũigua atĩ kana hihi niĩ ndiagĩrĩire rĩ, ũndũ ũcio nĩ ibuku tũthomaga rĩa mũndũ gwĩtwo Isaya. Isaya ibuku rĩrĩ rĩthomagwo nĩ andũ othe na andũ othe nĩ maiguaga nĩ kĩndũ kĩega gĩkĩmakenia rĩrĩa marathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 6 rĩ. Ithuothe nĩ tũĩ kwĩragwo mwaka ũrĩa Uzia akuire nĩguo Isaya onire Ngai, ũguo nĩguo twĩragwo.
no he kiugo ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo thĩinĩ wa kamũhari ga ithano. Kamũhari ga ithano karoiga atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ gĩkiuga atĩrĩ, hĩ kaĩ ndĩna haro-ĩ, nĩ ũndũ ndirĩ ho rĩu nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wĩ mĩromo ĩtarĩ mĩtheru, ona ningĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, amu maitho makwa nĩ monete mũthamaki, o we Jehova mũnene wa ita. Hĩndĩ ĩyo Serafi ũmwe akĩũmbũka agĩũka harĩ niĩ anyitĩte ikara rĩa mwaki, na guoko arĩrutĩte kĩgongona-inĩ na mĩhato, agĩkĩhutia kanua narĩo akiuga ũũ atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ rĩa kũhutia mĩromo, onaguo ũru waku nĩ weherio, onamo mehia maku mahorohio. Mũndũ ũgwĩtwo Isaya atũrĩte kuo na akahana wendo wake nĩ mũthiru kana ndakĩha, no mũthenya ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ rĩrĩa onire riri wa Ngai, rĩrĩa onire ũnene wa Ngai, atĩ agũire akiuga woi niĩ ndĩ wa mĩromo ĩtarĩ mĩkinyanĩru, ĩtarĩ mĩtheru. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũngĩona riri wa Ngai, Ngai angĩtũguũrĩria riri wa Ngai, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhota kũrũgama oige ehũre gĩthũri kana oige nĩ mwega, nĩ tondũ nĩ kuona tũngĩona gĩko kĩrĩa twĩ nakĩo, twĩone maũndũ marĩa twaragia matakenetie Ngai, twĩone ona meciria maitũ marĩa matakenetie Ngai, na tũgwe mbere ya Mwathani. Na rĩu Ngai angĩona nĩ tweka ũguo-rĩ, nĩ twagwa mbere ya Ngai-rĩ, nĩ twamũthaitha-rĩ, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nake Serafi ũmwe akĩthiĩ akĩruta ikara, na twĩra ũrĩa anyitĩtwo na mĩhato. Mĩhato gĩthũngũ gĩkuaga nĩ tongu, nĩ mwĩga tongu karĩa kanyitaga kangĩnyita kĩndũ kĩhiũ. Akĩnyita ikara rĩu, ta wĩcirie atĩrĩrĩ, ikara rĩu gũka kũnyitwo nĩ mũraika na ndekũnyita na moko make werĩ, rĩoka gũkũhutia kanua-rĩ, nĩkĩ kĩu gũcia nĩ ũndũ mwega? Githĩ ti handũ ũkũigua ruo rũingĩ biũ? No mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ twĩrutĩire kũigua Ngai, nĩ ũndũ Mwathani ekugaga atĩrĩrĩ, arenda gũtwamũrania na thĩ, arenda gũtwamũrania na andũ arĩa angĩ, nĩgetha tũhote kwĩra andũ ũhoro wa Ngai ũyũ, tondũ Jesũ nĩ gũka aroka, nĩgetha tũhute kũhunjia, nĩgetha kanua gaitũ gatikoimage ndeto iria itagĩrĩire. Mwathani arogocwo, kanua gaitũ koimage ndeto iria irĩ cia kũgocithia Ngai. Nĩmĩ citũ na iromo citũ itikaragie maũndũ marĩa matagĩrĩire. Kwoguo arĩ na arĩa ithe witũ-rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũrenda kũmenya nĩ atĩ Ngai ũyũ nĩ ena bata na ithuĩ, ona ena bata na ithuĩ ta andũ a mbere, na nĩkĩo Ngai aririe ona ũnabii ũrĩa warutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda o mũndũ athiĩ athikĩrĩrie, ũthiĩ ona okorwo ndũgũthikĩrĩria kĩhunjio kĩrĩa kũhunjagia, ũthiĩ na kũu mũico biũ ũthikĩrĩrie gĩthomo gĩgĩthira, ũigue ũrĩa Ngai aria. Na tondũ Ngai uga mũndũ ona ũrĩa ũtoima gũkũ akinyĩrio ndeto icio, rĩu no nginya niĩ ndamũkinyĩria, na nginya ona we ũrathikĩrĩria mĩtambo-inĩ. Kwoguo-rĩ, na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaya, mĩromo yake we tarĩ mĩtheru, okire akĩhutio, tũtona mehia maitũ, na tarĩ ũrona riri wa Ngai, no wage kũmenya mehia maku. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka-rĩ, 5:8-rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Petũrũ-rĩ, Petũrũ mathiĩ gũtega thamaki-rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ũtukũ mũgima mategire na matigwatie kĩndũ. Ũtukũ mũgima maga kũgwatia kĩndũ-rĩ, rũcinĩ gũgĩkĩa-rĩ, Jesũ agĩũka. Andũ aingĩ matega gũtegwo, kana Petũrũ agĩthiaga gĩthomo mũthenya agoka gũtega ũtukũ tondũ nĩguo wakĩrĩ wĩra wake, na nĩ mũndũ oĩ gũtega thamaki tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arĩagĩra, nĩyo kothi ĩrĩa arĩ nayo. No ĩroiga atĩ ũtukũ mũgima matindire magĩtega na matinyite kĩndũ. No rĩrĩa Jesũ okire akĩmwĩra ikia rũgara rwaku mwena wa ũrĩo wa ũmotho,
worio ikiarogara rwaku mwena worio kiugo kia Ngai kiugaga ati agucirie mategire thamaki nginya rugara rwao rukienda gutuika na kugira metire arata o moke mamateithie na ni ukimenya Petro aigire Mwathani turaire tugitega utuku mugima na tutinyitetie kindu no tondu ni woiga ni tuguikia tondu ni woiga nake Mwathani arenda uguo niguo arenda hari onete hau ko ndingimenya ni matuko maiga no turite ohoyaga no aroiga atiriri riu ni nie ndiraria taikia rugara rwaku mwena worio no ko hatire na kindu kironeka no ko na gutire na dalili Mwathani ndurite njaritie njurite njugite no tondu Mwathani ni woiga haleluya tondu Mwathani ni woiga ni ngwathika na ni nguikia uhoro wa kumenya Petro riria ikirie rugara rou no rwanyita thamaki icio ciothe aturirie maru akiuga njeherera Mwathani ni undu nie ndi mwihia Petro ni kuononire unene wa Ngai akiona Ngai uyu ri Jesu ti mundu tari angi Jesu ni mwana wa Ngai Jesu ndahana ta ithui akimwira ni ndi mundu mwihia na ndingenda unguhiririe koguo ri mahinda maya mundu gwitwo Petro ri na neho ungithi na mbere akinyirirwo ni Jesu kwirwo ati riu ni ngugutua mutegi wa andu Petro akirumirira Jesu ni tondu wonene uria yoneire na maitho make nake Mwathani aroria atiriri ni ukuhingura maitho maku wionere ni ukuhingura maitho wionere onene wa Ngai wone maundu maria ngika ni undu weyonera ona kungithio na guku ndugathie na andu ona andu mangiugereria mwena uyu ungi ndukarora kuo Ngai aratukura tume ndini-ini Mwathani arogocwo tume ndini-ini ni undu ndini nduri kundu gututwara ri na ri ithe witu Ngai ni murakaru ni undu wa ndini Ngai ni murakaru ni undu wa mitaratara na mibango ya undini tondu kiria iyurite no uria tugwaka no uria tugwika maundu manene no uria uguo niguo urario na Jesu ni gucoka aracoka Ngai aragituthagathaga na nikio tuturite basement iro Ngai atuthagathage na nigetha tukiuma guku tugakorwo tuhana mwaki uraka no tangihoreka Mwathani arogocwo na nigetha riri andu nginya aria angi ni makoragia atiriri ni ngwenda kumenya Ngai ucio hoyagwo kuu ni ngwenda kumenya Ngai wao ni uriku ni Mwathani ni muguthi guthikiriria oigire ni atukania kuragia kai Ngai uyu agokari na Ngai oigawe ni Ngai uninanaga na no anine na riu ni kwira Mwathani atuteithie na nigetha tukorwo tuharirikite nigetha tutikana korwo mibango-ini na maundu-ini ma mundu tuage kumenya uria Ngai arenda tukarie uria Ngai arenda tukoige ni undu kiugo kia Ngai kirauga ati umai kuo inyue andu akwa niko kuu turerwo tume niko maundu-ini ma gwitukania niko kwa maundu maria Ngai matarakenia Ngai arenda tume na nigetha tuikare keheri-ini na nigetha tucoke kuruta wira wake Ngai witu arotuteithia Ngai witu arotuonekanira ati maundu maria mothe turikaga tutirikaga ni undu wa andu ona tutirikaga nigetha tuonwo turikaga ni tondu wa Jehova Ngai Mwathani arogocwo koguo Ngai witu maundu maria aratwira ri ni twambiririe kuona unene wa Ngai tumenye Ngai tumenye unene wake tuhotwo ni tugi wake tuhotwo ni unene wake na nigetha tuhote kuonoranio kuu thiini ndui mundu tuonaga andu na kuu thiini no Ngai onaga nginya ngoro akona kuria kuhitharu akona maria matangihithika nie no ndimuhithe undu no Ngai ndangihithika Mwathani arogocwo koguo rekei tugika maundu maria tugwika tumenye Ngai ni gututhura tuthurite no kirigo ni atiriri arenda tuhurutire wendo wake ambiriria wendo wake ambiriria uria twendete Ngai naguo ni ngwiraga andu atiriri muthuri wakwa wa mbere yakua ri ni ndari na wendo wa Ngai munene muno atiriri ati ona ndagika iria ungianjirire okire tukahunjie ri ni ndiciragia undu ungi ndingiaririkanire undu ungi kana ni warunguthia ona no njige kahiu thi nyumagare ngahunjie tondu niki tondu akinyira handu ngimenya atiriri thino kiria ndatigwo nakio
no Ngai na ciana ciakwa na mami witũ niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ thĩ ĩno. Koguo Ngai wakwa nĩwe warĩ mbere, ngĩmenya rĩu haha nĩ kũrika kwa Ngai. Wendo ũcio ndendete Ngai naguo guo rĩ, atĩ nĩ ingĩathire handũ hothe na thiĩ ngahunjie rĩ, nĩ ũrĩa ndacemania nake no nginya ndĩmũhunjĩrie rĩ, wendo ũcio wathire kũ? Kaĩ wendo wathire kũ? Thĩinĩ wa kũgurio twerwo atĩ Ngai arĩ na ũndũ ũmwe gũcukĩra kanitha wa Efeso. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mekĩte wega, ona matitinyitanagĩra maũndũ moru, ona moigaga nĩ Ngai na tio matimagwatanagĩra nao, no ndĩna ũndũ ũmwe ngũgũcukĩra, atĩ nĩ ũtigĩte wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. Wĩririkane wendo wakĩambĩrĩria ũrĩa wahonokire, ũrĩa wendete Ngai. Ira ndĩrarĩ ũhiki na andũ acio kamona tondũ mũthuri ũcio nĩ mũndũ ũkĩhikanĩtie na mũtumia agagĩkua mĩaka mĩingĩ rĩ, andũ acio amarora wendo ũrĩa mararĩ naguo, ũrĩa tũreyoneire na maitho, rĩu nĩ wendo wacokio ho, wendo mũnene mũno. Na rĩu nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ nĩ marĩ ho mbere na no kwa hĩndĩ ĩyo matiamenya. Ndĩramenya atĩrĩ, kĩhiko gĩakwa kĩa mbere rĩ, ndiarĩ na ũgĩ mũingĩ ta ũrĩa ndacokire kũgĩa nakĩo kĩhiko gĩa kerĩ. Koguo rĩ, Mwathani agĩtwĩra tũcoke nĩ tondũ rĩrĩ tũkũmwenda gũkĩra ũrĩa twamwendete mbere. Igũrũ rĩa kũmenya wendo wa Ngai, igũrũ rĩa kũmenya ũrĩa aratwĩra na ũrĩa aratũkania, nĩ tũkũmwenda gũkĩra mbere, nĩ tũkwĩrutĩra gũkĩra mbere, tũkwenda ngwatanĩro gũkĩra mbere, tũkwenda andũ a Ngai gũkĩra mbere, tũgwĩka maũndũ mothe tũkĩmenyaga wega rita rĩa mbere no korwo tũtiramenyete. Na koguo rĩ, ndĩreraga acio atĩrĩrĩ, wendo nĩguo gũtũma mũtũre, nĩguo ndĩramamerire. Ndĩramera atĩrĩ, nĩ ũĩ wendo rĩ, ta mwendanĩte mũno, mũraigua wega mũno tondũ nĩ mũthenya wa mbere, mũraigua wega mũno, no wendo ũmwe naguo nĩ ũgakorwo ho mĩaka ĩrĩ ĩgũka. Wendo ũyũ ũngĩkorwo ĩho mĩaka ĩrĩ ĩgũka akorwo nĩ wendo wa ma, no akorwo nĩ kĩrĩa nĩ ikeno atĩ nĩ ũrakenio nĩ mũndũ, kana mũndũ ũcio nĩ ndiũĩ nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ. Angĩkorwo tondũ rĩrĩa kũrĩgĩa na gĩthingithia nyũmba, rĩrĩa mũrĩgĩa na kũhĩtania, rĩrĩa maũndũ matarĩ ũkora mũkwenda, akorwo he wendo wa ma, ũcio nĩguo mũnyitithanagia, naguo no ũrehirwo nĩ Mwathani. Na ithuĩ angĩkorwo nĩ twendete Mwathani, ona ithingithia ingĩũka, ona ũru ũngĩũka, ona Mwathani age gũtũhonokia ũru-inĩ, ona age gũtũhe kĩrĩa tũmũhoete, ta Shadraka na Meshaki na Abedinego moigire nĩ kũmenyeke ũmũthĩ mũthamaki atĩ Ngai witũ ona angĩkorwo ndegũtũhonokia mwaki-inĩ ũyũ waku, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Koguo Ngai akorwo arĩ Ngai, tũheo kana tũtiheo, tũgĩe kana tũtigĩe, mahoya tũcokerio kana tũticokerio, Ngai no tũmwĩte Ngai, no tũmũtue Ngai, mathĩna marĩa twĩnamo no tũtue nĩ Ngai. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa kwenda Ngai na ngoro citũ ciothe, tũtirĩgĩa na kwĩnjoni maku. Wĩra andũ atĩ Ibrahimu rĩ, erwo akarute mwana Ithaka rĩ, korwo nĩ ithuĩ mũthenya mũthĩ ũngiuga atĩ na hau ti Ngai, tondũ Ngai ũyũ rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ahe mwana ũyũ na nĩakandwo ithe wa rũrĩrĩ, na akĩnjĩra ti Ismaili nĩ Isaka, rĩu agĩcoka ningĩ akĩnjĩra ngakĩmũrage njũĩ atĩa. Koguo nĩ angĩagĩire na kuga atĩ aga nĩ ngwamba gwĩcirangia ndeto icio ti Ngai ũraria. No Ibrahimu nĩ amenyete Ngai wake wega, na nĩ amenyete ũrĩa Ngai aragia, noguo nĩguo Ngai arenda tũmũmenye ũrĩa aragia na tũmũkũrane, atĩ Ngai angĩkwĩra ũrute kĩndũ na nduma na kĩngĩ ũkũruta tondũ nĩwe woiga. Mwathani arogocwo. Na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu arĩ na thikũ rĩa mĩthenya ĩtatũ ya gũthiĩ agĩciragia ũrĩa gwĩka, na agathiĩ na agĩkinya handũ hangĩ akĩra ndungata, inyuĩ ikarai haha, tũgũthiĩ na mwanake tũthiĩ tũruta igongona tũcoke. Ndaramera ndikũcoka ndĩ nyiki, ũcio nĩ wĩtĩkio. Na mahinda marĩa mathiaga rĩ, Ibrahimu gwĩcia nĩ etĩkĩtie ona kwa ndamũra Ngai ena hinya wa kũmũrigũkia. Kĩmwana nakĩo rĩ kĩrona ithe gĩkamũria atĩ, ĩ baba, nĩ ndĩrona ngũĩ na mwaki twĩ naguo ĩ, ndũrũme ya igongona ĩkũ? Jehova nĩ ekwĩhe. No mahinda marĩa ohire mũriũ na akĩenda Ibrahimu agĩtwo nĩ Ngai, akĩrwo nama nĩ ndona nĩ ũnyendete. Tũrendwo twende Ngai na wendo ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ ũthararia, wendo ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ ũthararia. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai arenda twĩke, atĩ wendete Ngai ũheo kana wage, wone kana wage, ũrarĩ ũhũtie. Njĩra andũ ona ũngĩrara ũhũtie rũciũ no ũgakĩa. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ woka ũgĩtindĩrĩra ho mũthenya ũkĩaga gũtuka.
ona ngikora ni githina kinene giatumorire muthenya ucio no urituka na gukie muthenya ungi koguo gutikagie undu ugitutigithania na wendo wa Kristo. Mwathani nitwagucokeria ngatho ni kiugo giaku, nitwakurathima wewe iguru muno, na wewe gutari ungi uhana tawe. Ngai witu twakuhoya ututeithie gukumenya, na twakumenya Ngai ututeithie gwika kiugo giaku, ututeithie gwika wendo waku, ututeithie gukwirekereria we muthingu, na wewe gutari ungi uhana tawe. Twacokia ngatho na twakurathima tukiugaga ni wega, tukiugaga we mwagiriru, tuteithie kuhingia uge waku, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Thank you. Kĩo kĩa Ngai. Na rĩu nĩ tũrathimwo nĩ kĩo kĩa Ngai mahinda maya tũgwĩka. Nĩ tũkũheana indo citũ kana iheo citũ. No njĩra ya gũtungata na nĩ ndirikanagia andũ. Mwathani endaga kuona tu wĩhokeku kana wathĩki witũ. Ndikana mũndũ nĩ arĩa akorwo na kana kanini akahe ciringi ĩmwe kana theremende agacoka akerahe. Keraga mũndũ ti yaku nĩ yau. Nĩguo nĩguo Mwathani endaga kũrora kana hihi nĩ tũthiaga tũkanyita kĩndũ tũkarũmia. Tondũ kĩrĩa Mwathani ekũhete nĩguo ndaririkanagia handũ ndĩrahunjagia ira. Akũhete ti getha wĩgune mũno na kĩndũ kĩu, no nĩ getha ũtuĩke wa kũgocithia Ngai na kĩndũ kĩu. Ũhe mũndũ ũngĩ wĩna bata kana uhande handũ hangĩ andũ mangĩtuĩka a kũgunĩka na kũgoca Ngai. Nĩ tũkũina rwĩmbo namba 17 tũkĩheana iheo citũ, na wona twarĩkia ũguo nĩ tũkũhera mĩhothi. Ndirikania andũ nĩ tũheanaga na njĩra nyingĩ. No ũheane baribari kana wandĩke ceki GW2 GWC, na kana ũthiĩ harĩa cash-app-inĩ kuona tũheanaga. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũtwĩte, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, ona nĩ egũgũteithia nĩ getha tũtungate Ngai na mĩĩrĩ itũ na indo citũ na kĩrĩa gĩothe tũhete. Koguo waceki no America Ebenezer Gospel Center no mĩrehe haha na nĩ tũkũmĩamũkia na ngatho. Namba 17 goca Jehova Ngai wa matu-inĩ na hinya na ngoro yaku yothe cia kĩroho. Goca Jehova Ngai wa matu-inĩ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende muno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtakuthaga. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, gĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria ciira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtakuthaga. Wĩnyihie mũno rungu rwa Mwathani, wĩrĩgĩrĩre muoyo wa Jesũ, na nĩ ũgekĩrwo thũmbĩ ya ũthamaki. Ndũrĩrĩ ciothe igũrũ nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtakuthaga. Ndũkanegũce na ũũgĩ wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ. Twakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo ndĩkoma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtakuthaga. Nĩ wega Mwathani watũririkania atĩ kũigua maathani na kũmahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, na watũririkania atĩ wendo waku nĩ ũgwakĩra magongona, nacio tha ciaku Mwathani nĩ igatoria ciira waku Mwathani. Ũtũteithie Mwathani gũkwĩhoka ona gũgwĩtĩkia maũndũ-inĩ me mothe, ona gũkwĩhokera ciana na mawĩra na mabiacara mothe maitũ. Tũkamenya Mwathani watũheire nĩgetha tũtuĩke a gũgũtungata na kũramata hamwe nawe, na indo imwe iria Mwathani ũtũhete nĩ twacirehe nyũmba-inĩ ĩno yaku ĩnĩtanĩtwo na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twakũhoya Mwathani ũciamũkĩre na ũciũkie, na wĩra ciothe cikũruta
reke mwathani cingiruta wira ukugucithia ritwa riaku na mwathani megucirutithia wira uromaririkana o mundu hari ari uri nacemania mabataro mothe mao ona andu aya aku mwathani makiumagana magicoka micii ririkana ciana ciao athuri ao na ciana ciao na atumia ao ona othe maciarĩirwo nao na mwathani matindanagia reke magĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ o na rĩtwa rĩaku mwathani rĩtuĩka rĩa kũgocwo naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩthĩrwo na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa mwĩra mũrathima na mwĩke wega thiĩ mũkagocithie mwathani. Amen. Hallelujah.